Mathe ithuĩ nĩ twarĩhire SHA kũu kũngĩ no gũkĩra ũgetwara we nawe nĩ kĩ rĩu ũtamenyaga Nairobi ũrĩa kwanyitanire mĩhang'o nĩ yaingĩhire ũcoka warĩkia ũguo rĩ ũtegere na hau tondũ yũndũ nĩ cia gũkoroka gwĩtagwo gwĩka atĩ nĩ kwamũranio ũkamũranio ũkamũranio thiĩ ũgeke atĩa ũkamũranio kwa andũ mahũrĩte nginya makahũra maithe mao wacoka ũgathiĩ kanitha-inĩ na mbaca wamũranio ĩni na thoguo arĩ o muoyo wenda wamũranio na ndũrĩ wacoka ona ndũrĩ mwacoka kwarania ũrĩ mwona mũtionanaga na wamũhũrire ngundi ithatũ cia gĩthũri mũthuri ũcio akĩnyitĩrĩra rũthingo-inĩ nuthu ithaa akiuga gũtirĩ ũndũ nguga akiuga gũtirĩ ũndũ nguga gũtirĩ ũndũ nguga rĩu nĩ ũcio wĩ kanitha-inĩ na mbaca neana mũtungatĩrie na kanua kũrĩa kenete ndingĩaga kũrĩa safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka wewe ni ile tu you know the only one who ask you that ni wale tu ambao wanataka tu kuwa watoto wa ndege every time ni wathamia kanua mwekere maundu mothe no ngĩkũria kana nĩ ũkahota tondũ ũyũ ũngĩagua gũthima hinya waku akuone none harĩ onake angĩingĩrĩra mũteithanie he mũndũ ũrĩgĩte kũnjũria atĩ hĩndĩ ĩmwe by the way na kwarĩ kahinda na ndĩahotire kũmũcokeria kĩũria kĩu no ndĩracokire ndĩrona ta ndĩragĩire anja kĩnjũria marakara rĩ kana marakara nĩ hereditary kana nĩ matiganagĩrwo kana nĩ matambanagĩria tũgakorwo atĩ we thĩinĩ waku tondũ wĩ mũrakari rĩ twana twaku ũgĩciara rĩ no tũkorwo twĩ tũrakari tũ short temper nĩ short temper tũgakoragwo atĩ nĩ ga short temper nĩ njũrĩtie kĩũria kĩu niĩ kĩmwĩra ndiũĩ tondũ ona nĩ mandio ndiũĩ no rĩu rĩ he mũndũ ũrĩgĩte kuga akauga gukawe rĩ gukawe arĩ mũtukanio gukawe original rĩ kana ithe wa gukawe rĩ rĩu tũgũthiĩ atĩa nĩ original kana ithe wa gukawe ithe wa gukawe rĩ arĩ andũ aya matahagwo wanyita hĩndĩ ya ndahano nĩũkũririkana hĩndĩ ya tene nĩ waiguaga atĩ ũkabi nĩ wataha kĩ mahiũ wacoka wataha kĩ nyanake na rĩngĩ airĩtu wanyita wacoka igua gĩkũyũ nakĩo nĩ kĩaharĩria ũhoro wa ndahano nakĩo gĩgathiĩ gĩgeka atĩa gĩgagĩtaha rĩu gukawe rĩ gukawe arĩ wa gũtahwo wanyita agĩgĩtahwo rĩ na githĩ ndagĩgũcoka rĩu agĩgĩciarwo na mbũri ũgĩkũyũ-inĩ na agĩgĩtuĩka mũgĩkũyũ no rĩu arĩ na thakame yake ya maathai na githĩ ndegũkĩhikia akũhikia ũ mũgĩkũyũ akũhikia mũgĩkũyũ no ekũhikia ũ harĩ ũyũ akũhikia cũcũ wao ũrĩa rĩu mũnene biũ mamu wa cũcũ wao ũcio rĩu wĩna kũu mbere wanyita nĩwe gwĩka atĩa nĩwe ekũhikia akĩmũhikia rĩ na githĩ rĩu mũriũ ndagĩcoka atuĩka guka rĩu wa ũyũ na githĩ tiguo nake ahikania akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno arĩ o kĩrĩa rĩ arĩ o kĩmwana kĩnini rĩ kĩmwana kĩnini nĩ akorereire rĩu gukawe ũcio rĩu mũkũrũ nake mũkũrũ wanyita twetaga wagui nĩ wacio wagui nĩ amũkorereire wanyita nake mũkore mũkũrũ ũũ atĩ titarehota koguo arĩ o mũthuri mũkũrũ koguo mwanake auga kana mũheani wa ũhoro agĩũka kwĩmenya rĩ no arakora guka mũkũrũ hau wanyita guka mũkũrũ no nĩ guka ũrakĩaria gĩkũyũ na guka ũngĩ na guka ũngĩ rĩu na ithe rĩu na ithe wanyita rĩawe no ametire guka ndũkuona rĩu nĩkĩo tũrahũthĩra rĩtwa rĩu guka rĩu na agĩcoka agĩkora guka wao na agĩcoka agĩkora rĩu ithe thĩ ndwamona ũguo nĩguo marĩ amũkora rĩrĩa amũkorire rĩ akĩheana ũhoro akauga atĩrĩrĩ atĩ ona gukawe ũcio mũkũrũ ũguo rĩ mũkũrũ ũcio ũtahotaga nginya atĩ gwĩtwara tondũ akũrĩte akainama wanyita
agakora akehoca akainama riu athiaga akumireire nekiraga na turite kirite muringiti waya yes aturage kirite ki muringiti na kindu gitagwo mucibi na ndi acuragia ruhiu ni kanwara thuri acio no ndeinamite ahana si yes Nisi kanedi. Nisi. Ahana si. Kuinama. Rwara mundu ekujite tasi ni undu wa gukura. Ni gukura. Uguo niguo ahanaga. Yes. Na riu hena guka uyu riu uria guka. Uria guka riu wakia biu. Ngari wa ngui. Guka riu. Riu ocieho. Wanyita. Augaga atiriri. Ati au ni wamenyeire marakara ri. No anga no ma inheritwo. Tondu guka ucio wao riu ucio riu wa ngui ucio ri. Ni ara murakari. Ona hana oguo ne mukuru guo ari murakari uyu guka wake ri ari murakari wanyita guka we no na maraikara in the same homestead in the same home area ni kuo mari na ithere ithere no wonekaga tari mundu ucenjetie ndari na marakara macio ati mamituki no ndi arakaraga onake no ndari marakara macio make mamituki no uria wagui ri marakara make ri mari maria wanyita yes na kauga atiriri kire getumire amenye marakara make makoragwo me iguru ri na me iguru na hindi ona tino ke nini ri niguo ke amenyire ri akauga ni aturagia kirema wanyita yes kirema nginya ati umuthi uyu kirema no yekirirwo no ni wagui ekirirwo ni wagui no tio waikagirio njora aca wagui aikagiria muriu riu guka original ugo Athone akorire ri ndahota guthima ndahota gwika atia guthima na ndi acomora njora athi na ndeka atia ikia no tondu ni akorire athi ni akiri atia ni akorire ndahota guthima handu athime muriu ri na njora yo nigetha yurage muriu ri yokire hitukite uyu muheani wa uhoro tondu ari okihike nini ri ikimukora ikimugwira nyariri thiru gwira nyariri yes ikihana terenda gwithecerea hau igicoka igika atia ikigwa wanyita no ni akimutiga ya mutema ni amutemire riu aigaga atiriri ati guka ucio kana wagui ucio ri ona ndonire tari undu na ndamwirire ndi sorry wanyita yes aingirire ati nyumba akirumanaga ati njoreo ni ahitia muri Urako magita urako magira ndi naruta agara no ekire bekanire agara no ekire bekanite moranitie rado agukoyo ete mwana mwire ni sorry ri na kira gathie na mbere ri aingirire nyumba anyita yes ingira nyumba na akiambia kurumanira ki nyumba riu no ndreciragia ndahe urugano ruu ri ndirona marakara no makorwo meki hereditary no makorwo you can inherit yes that short temper and short temper is very dangerous my friend yes afadhali tuongee mambo ya hasira but when you hear he is quick to anger that is a dangerous man ati akoro wale short tempered very dangerous yes those are very dangerous people one mukuru ginya mukuru chenera marakaraga bakiinuka kana mburi ona ikeingira akauna ngima kuguru ukariga gwa miuria ki yes arenda gwika tuo kiundu gia gutuma tu marakara macio akaigwa iganie hapana ndire mundu agoka kurugarugirwo ni mburi aikihituka amiguthire ni arakarire no riu wende kiugaga he never took that from his father but from the father's lineage nionaga ona umuthi ukuri andu angi aria makoragwo mari o ugu short tempered mari marakara eri andu
bakijaga ngima yes yaigiriro yatengurwo ri uri kubekana gyo ri kamuri mo kamuri boguo agakunura na akamikinya na gabuti azoga kaiga ikirio ng'ombe athuri oru pio handu hahorie thitima tondu ni arakara ahorie aige mukura nduma-ini oragaga mbarubu na kindu yes ciothe akoraga acoka rucio akaroka guthie kugura akagura can be an angry man. Yes, but those on tempered are very dangerous. And they are feared. Yes. Ono gikaigwa mutumia orari akiuga muthuri wake akoragwo ari short tempered ri. Ora ike batikoragwo nao na mugome nao makoragwo me andu mathomire tene na makimamenya. Ona ni wiragwo ukiguaga. Na andu ungienda gutwarira mundu ucio kaigwa mutumia yake akwira hai tutinge mwira oguo. We ithake mani ndenda. Ithake mani ngano cia muthemba ucio icio ndukumuhere icio. Icio na tumiagere ngero tondu itumege atia agere ngero wacoka woriririo ukerwo guko uria atuitwo ri uria atuitwo ukaiguaga ucio riu nake oragirwo akwirire njera ukoria niki ekire macokaine na mwana kiongi akihura mwana ke akiuraga na agicoka agithia akiuraga nyina na ithe akio maica ikwira njera agawaira ikwira njera Kuri andu barakaraga they are short tempered. Yes, ona ciana ici tuciaraga utuga marĩtwa matuciheaga rĩu tigari goya maroka mũndũ agakorwo atĩ ndanaheo marĩtwa ma andũ arĩa atuĩtwo rĩ tũnagĩkora mwana aretwo Hope Baraka rĩ wa Kamau rĩ arĩa moka atugoka ugakora mwana rĩu nĩahetwo rĩtwa rĩrĩa ũrĩa atuĩtwo rĩ nĩ ũkoraga nginya nĩ ũiguaga mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ gathi gũcera gwa cũcũ wao kayo atuketie mutuo ati atuketie mutuo uyo atuketie mutuo ahana goguo pia nginya mitugo noyo andu atikio gietha kuri ati arutite mitugo yo uri atuitwo okorwo ni karebi ni karewa yes nä rä twa rä u ona nä wigua nginya gå kä rwo atä wakwa ni ndikamutua rä twa rä u tondå rä ahanire tarä korwo rä na thä na gwitå ati andu othe metagwo ritwa riu gwitu makorwo mari arevi ukamutua ringi still akanyua ukamutua ringi still ageka atia akanyua because the problem was not in the name yes edigereri na kuria ciagao na ciagararu mago mwena ma problem kwanyu yes mahiare ni there bari atugaga ati na ringi no tumarine na thakame yao Jesu nake Jesu iguru akauga ati ndaruithirio ndi ndathi kuinya andu ni madirura mathina mao Bible oi gai tuwera athini ndarumireire mitugo yothe yake ya ugikuyu ya unduire ya Uyahudi uria mekagwo niguo ndekire macio mothe ndekire yes koguo inyue athungu aya ri we na mwarekereirie cucu wanyu mukimurekereria uragirwo kana guka wanyu mwamurekereirie ng'aragu nginya agikua na inyu akiuga inyue muro na akihuruka akinogora turagia mahoya bagorire nginya ni akunuririe riria guikitie thari nginya huporia gai abakaguka ni akua na nona nginya ndahota kuoya na nona murengetio na ndubu no twamuigirire nginya ni akwihumburanitie piu iro mamurana ngaragu yes nake agikua akaria nginya ciara kaiga inyui uguo ndaria ciara ici ciakwa na inyui uguo mukaria amutura mwiri aga inyui ene yes sawa mugathie haria mugetwo Reko andu moe gutuithania ati irumi cia ndiranga na andu kana ucio icio ati migambo ya gwetirwo hihi uwi no toi uwi no toi he migambo yatigirwo one ni andu anyu aria mathiagire
Mbona naiga kwake uri oi kuge kabaza wenda kwa gutwara mamu anyu thibitari utwarire pastor ri shauri yako we oya utwarire ukimwiraga cani raruta wira mathi ndori atiriri ati uraugire atia njokete gukira ndokira ngaigua mahindi maya makwa ruo na kuu thiini ndiraigua ruo na ndiona ndahihinya iguru ndiraigua ruo handu no na kuu thiini ko ndiraigua mwiri wakwa ti mwega na riu nginya ngeretie kunyututa watu ruo ndiraigua ndu turandeithia mathira githe ndiatigire ndakurira cha hau ketararuta wira mathi ndigo kiugaga ndirakimenya no riu kugaga na riko no ukioneke ugiuke na rethi ngirorugwi kamukiarie na Wanjiru mathi ithuĩ nĩ twarĩhire cha kũu kũngĩ no gũkĩra ũgetwara we nawe nĩ kĩ rĩu ũtamenyaga Nairobi ũrĩa kwanyitanire mĩhang'o nĩ yaingĩhire ũcoka warĩkia ũguo rĩ utegere na hau tondu yundu ni cia gukoroka wita kwa gwika ate ani kwa muranio ukamuranio ukamuranio thio gake atia ukamuranio kwa andu mahurite nginya makahura maithe mao wacoka gathii kanitha-ini na bahasa wamuranio eni alo gwere muoyo wenda wamuranio na nduru wacoka na nduru mwacoka kwara uri mona mutionanaga na wamuhurire ngundi ithatu cia githuri muthuri ucio akinyitira ruthingo-ini nuthu itha akiuga gutiri undu nguga akiuga gutiri undu nguga gutiri undu nguga riu ndio cio kanitha-ini na bahasa na ana mutungatiria na kanua kuria kenete andi ga kuria Kwani mekete yundu cio rimu muno athire ukirege mukirugamana na baba wanyu ukimuruma ucoka ukihura ngari yaku tondu ukina ngari ukihura mwaki ugikura ukimuruma riu yau na bahasa wamurania ngana irumi cia ndira ngana cia ndu ni uria thina ukuriire guku na thoguo ri aria Kairo mariganitie na kwa Muthoni wa Wanja Kairo turaga hau na tumuri togondu twiri aturaga ohaga hau bara-ini no nĩ aririkanaga ngundi ithatu cia gĩthũri wa mũhũrire ndarĩ ndakariganĩrwo nĩ icio na ũkiuga kũu gĩcagi kĩu na ndũgathiĩ ona ndũkwenda mĩgũnda ĩyo yake akĩmarahũra makahũra maguka mao eni tarĩ mũkanyitana na baba wanyu nĩgetha mũhũre baba wao tondu he kindu mureka mugunda aregire nako we ukamuhura muti wa icembe na nĩ guka wanyu ũrĩa ũtuĩtwo rĩu ũgũtũra ugaga rĩtwa rĩu rĩwaũria uga wanyu muti wa icembe gũtirĩ ũndũ ũrĩa wacoka gwĩka atĩ guka wanyu anga nĩ aregaga nakĩ nĩ aregete mũgũnda aregete naguo nĩ aregete na mũgũnda anga nĩ aregete akana andũ handũ ũkagũre waku andå kagå waku kana baba wanyu nä aregete na itina cia kahåa nä aregete kå må gaä ra na rä u nä akå rire athi å kamå regia baba å wakua nä re å gatå tigä ra mbara gå kå wä kaga atä a rä u ona nginya kahåa ndå thondekaga ndå ngä tå gaä ra atå wamå hå rire na kä bå i å nyitä te må ico å yå gä kaga atä å yå å hå raga å yå å hå raga rä nä guo wanyitä te nä guo wamå hå raga kumbo cia nda na kä o wamå ringaga akega na igå rå rä u ä gå kå kanitha-inä na bahasa ũkĩamũranio ũbangĩte 20,000 korwo nĩ gĩbaki angeuge we ni kumbabu tu we ni kumbabu arute wĩra akamenya Jesu nĩ aitĩkire mũtharaba-inĩ ĩgĩtũthambia ithua kakaiga nao ndiahũrire baba mũndũ nĩ andirwo na mange ndiekire atĩa niĩ ndiahũrire baba ndiahũrire baba na ndiarĩ ho atĩ mahũrire guka we na kĩbũi kumbo cia nda wagũthwo yau nĩ warutire thĩna wa mara wa nda korwo wĩ thabarĩ-inĩ Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Wangai pale
Raiga awendo wake abiria no airwa ni shaitani Kimunya. Yes. Na akatoroka naye. Na ni kama hakuna mtu alinajua mahali alienda akaficha. Yes, roboro ta witha wacha na ciakwa. Mutumia ucha na muthuri cha makwa magaikaikania tugo. Tutiagaga maita maingi. Ona mutumia ni amuririkanagia akamwira taririkana ukijuha. Ira wanyendaga. Yes. Taririkana ingiagira gukuhikira tamaka ungioirwo bara wikiimba. Kama we funda. Ede toire kuchwale ara mundu uri kwa gukorwo ekiimba bara. Yes. Ekiundu kia muthemba riu tocio. You know, let me tell you, kumo haria kiambiriria ri uhoro-ini wa Ngai na mumbire wa mundu na kumuiga thino nigetha ature na nigetha amitorie ri reke tuge ndwari wendi wake wa andu maikare uguo riu maikaraga. It is the choice that they made. Yes. Tondu kuma haria kiambiriria-ini Ngai ni aheire mundu kindu getagwo the free will to choose bad or good. Yes. You are given that. No ri wendi wa Ngai wari andu taru wina uria muikaraga gwaku kaundu keho we no ni undu wa itunda riri rikiaragio horo wario ri ni gugituikaga ni kwagire na irumi na kirumi kire kiarumirwo mutumia ri erirwo atiriri kindu kia mbere ni ngukuongerera ruo hindi ya uciari-ini waku niguo ataongezwa. Kwa hivyo tondu mbere yo ndakehetwo kana ri no ko twana tungiukaga oro uguo kawaida kawaida akorwo mundu onario ario hau mucie no Ngai agirigana mundu neguo gukiongererwo ki ruo ni tondu we wakorirwo. Yes. Akimuongerera ruo. Yes. Agicoka on top of that akimwira atiriri no iguru ria macio mothe ri ni ngukuhe kindu gitagwo guthio na mbere na kwiriragiria muthuri waku nake ni ari gwathaga niguo gikani rwamenya hau niho thina wothe ukoragwo ihiko-ini. Yes. Wakwa kwathikira undu ucio thina wothe ona ti kwa kwathikira thina wothe ukoragwo that statement. Yes. Yugaga atiriri Ngai ni kuongerera desire hari mutumia kana ni gwikira desire hari mutumia nigetha athio na mbere na kwiriragiria muthuri wake no nake muthuri ni arikaga atia ni ari mwendaga ni ari mwathaga kumwatha Gikano ranyita handu hau. Anu hau na ungikara thi wi gwaku muciiri. Wone kira muranagia na nyina ngare ru kwa kunjiririria. Ni Genesis 3. Na nie kumwatha. Tondu arakwiririria nigetha wiki atia. That's the question. Yes. Arakwiririria nigetha ki. That should be the question. Arakwiririria niki. No eri ungehota gucokia ciuria icio. Wone arakwiririria niki. Ni tondu ni akwendete arakwiririria ni tondu wa gitumi kiriku ati iguru ria mothe ri iguru ria mothe no arakwiririria nawe ni uri mwathaga. Yes. Kiria gituma wone kwina ngurutano eno nene ri ni tondu maundu maria mutumia waku areririria makorwo me thiini waku ri matire ho na still no uramwatha ndikandura nyita handu hau ngurutano eno nene wonaga thiini wa ihiko na thiini wa even in any relationship. Yes. Ni tondu wa riri hena desire iyo ya mutumia waku hari we ukorwo uhana undu fulani na uikare undu fulani ena mbica ya uria we ubataire gukorwo uri. Yes. Kiria wagirwo we ni gukorwo wikio wanyita. Yes. Umwende ario we wika wanyita au umwende ario we wika koguo ngienda mamu wanyu kumukirari no nae no uria hoka no hari rehe thina no uria hokaga ungenda family yanyu kumukira ona eno eke uria hokaga ungeciria uma mena nja wa family ri tutigo na matindu gukionga ri twaima nja wa family ri ona eno uria hoka ni hokaga ungenda biashara yaku. Yes. Anything tondu ni areririria umwende tondu desire ni ki desire ni meririria ni ekwiririria umwende ni ekwiririria umwihoke nigetha kwira atuika ni oguo ri we ukamwihoka. Yes. Ati ni eguthie na ni egucoka wanyita mari gategate ka maundu mamwe maria tungita desires ciao na ungikarora nimo marehaga ngurutano. Mutumia ucio ni areririria kindu gitagwo
uhoti waku wa gukorwo ati ni ukohota gutigirira ati nwarugamia family wanyita na mahitaji ma family yaku mothe na mahitaji ma family yo kiria marenda that is her desire. Yes. Leo ri ugacoka we ugatwika atiriri ni uramwatha na ndurahingia ki mahitaji kana desire ici yake. Yes. Ndukinyaniirie ciothe ndukinyaniirie muthoni ta hingura Genesis 3:16 tondire cirianga niho horo cio koragwo nigetha kata ndagatu ati ndirahunjia kihunjo giki gia gwake muci Genesis 3 I think it is 16 aga mundu ari faster muno kuma kombo Genesis 1 Genesis 3 ni ari ta itunda maundu marenda oguo ona igwira na kama kiuga atia marisa vini change Nena gweterera yuga atia Genesis 3:16 ekaga atiriri agicoka akira mutumia atiri nigukuongerera mathina hindi ria wina nda ona ruo hindi ya guciara ona kuhana oguo no uririragiria muthuriguo nake ni ari gwathaga. Of course. That is it. Yes. Yeah. Kwa jombe menye hena maundu meri ukamuhe twana twaruo ruo ritiguo ugacoka gatagati ka maundu maria areririria tondũ nĩ kĩĩ gĩkĩ areririria ureriririo kĩ wanyita kumwenda kumwihoka kumukithi mahitaji make gukoragwo wi mundu wi na tha macio nĩmo maundu maria mutumia eriragĩria harĩ murume harĩ muthuri wake magacoka makaga nyũmba na no ũramwatha na menye nĩekĩrirwo kĩrĩa ruo na kwanja thikũ ici nwamenya maciaraga magĩa ciana na cesarean yes akwiraga unajua mimi nikikuja kwako sikuwa disabled mimi sikuwa na scar anywhere I got the first scar just because of you nĩũndũ wa gũkwenda tu just because I loved you yeah I got the first scar na nikazaa baba yako yes na ngĩgũciarĩra mamu wanyu alafu niwe tu unasurura. Kwani hauna akili Kimani? Unasurura bypass. Na wewe ndio umeniweka hii mashida yote niko naye. Hii baridi yote sasa inaisikia juu yako. Inaingilia kwa hii ska. Wala. Yes. Tano desire yake ni ukorwo we mundu ra gendera migendere ire yagirire nigetha nawe akuhe rutha rwa gwika atia rwa kumwatha rwa kumwatha maundu macio meri gutiri ko magatwarana tongata gwathana gwaku na nduheanaga mutu aca akuna gutiri urathau wathane gwaku na nduheanaga nginya mbeca cia njuiri urathau gutiri no you are supposed to be realist na wa force undu ucio mugakurutana no nginya urikorwo na guku njokiuga kihiko ni scam yes eta gwata mwanaka witagwo uria ndacagu akirugama kuwa kihiko ni scam na urikoragwo hau mnajua ya kwamba ndio tumerealize juicy hii mambo ya doa ni scam na kwa doa wameanza hata kusema ni bali yes urikoragwo ni kweli urikoragwo mwena ucio tondu ungirona maundu maya macio Ngai aritie kuma o tene maundu ni magira no na o thina ri hagakire na thina ungi ugiukaga kira gituma ningi maundu ma makerituhe ni ukirikana no makiritwo makinyihie meritwo menyihie nigetha no ihote cooperate uhote cooperate itiguo yes uhote cooperate no riu I don't think from the word go this is where the whole confusion started na ti Ngai we mwene ni mundu we mwene ti Ngai tondu God is not a God of confusion ni mundu we mwenyewe na nikio raigwa muthuri na mutumia uyu araiga atiriri we ona ni njirigite gukuona utuku ngibaithe we ugitonya muhuko wa igoti riakwa we ciretie ndi muri yes akiangurio muhuko waku ingi kia gutonya niki aikondo tigete cia kuria ri school fees ni nduri hagari nyumba nduri hite ri na mbeca ciaku ciothe cia twingire ni cia kunyua ri turia tunini woka na tuongwaga kuya ni ngeoera na kamuthuri akauga ndubataire kwa mbeca ciakwa tanjititie ni wake ona ri magakurutana aithito magitiganire yes no mekiri atia no magitiganire no ungehota ku understand Genesis 3:16
kirumi kiu kia mutumia nukota ku understand wega tondu ni erirwo ni ari kwiriragiria erirwo age kwiririria mitiniki kana eriririe nyau kana eriririe ng'ombe akirwo no aririragiria muthuri ucio wake nake muthuri ucio no arikaga atia ni ari mwathaga no uri athagwo koguo riu nae wi muthuri no nginya ukimenyekana wi waku kana nduri waku tondu andu aria mekuo namba nene na matire kuongimera moe moko ni waingi ni aingi mekuo no ti ona matire kuo no ti akuo mekuo no ti akuo ni aingi to maundu mana namo expectations cia mutumia waku nawe kiria rendo tuike na kiria rendo korwo nigetha ati nake etikire umwathe makiumia mitwe muno makiumia ki mitwe riu makiumia mitwe nake muthuri no ekwenda gwathana uria urathana uria urenda gwathana no urenda gwathana nderigite kuinukia mutu na ndera komandi ari ona shopping era meriete totally ka shopping ku no ni ariaga ku wajiru gethara na no ukore koria na no ugakora kwena irio na ndo ikura ciumire no uriage na ngagaturagĩrio ngimaru thiko ici ndiguthia agathagwo ni ungi na agathika nawe ukaria aria athagwo ni ungi na agathika nda nĩ gwathĩkagĩra no nĩ ũrĩrĩaga ndarĩ gwathĩkagĩra Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Is this the Homoka program tonight? Yes, it's all about Mikojo. Mikojo Agoro. Yes. In fact, on I think it is Jeremiah, in the book of Jeremiah. And they got to go to Modogo to Edith Wairimo. Yes. And I think it is Jeremiah chapter 17 verse 9. Negai woragia na akiuria na hinya munene muno. Akiuria no ugota kumenya ngoro ya mundu. Na akiwa ni tondu ni henania muno makiria. Na ucio na ndu wa discuss especially maundu makorainie na ngoro cia andu. Aza mundu nowe tu na ngai ona mundu we mwenye atakihota kumenya ngoro yake wega biu akumithuthuria tariu tanjira ati gituma tariu ukorwo ni urenda muthoni akurega umumene what is wrong with your heart? Akimena niki What is wrong with your heart? Atega niki because wagwo kumenwo wagwo kuregwo ti kumenwo kuregwo atega niki na ngoro yakwe kunjirite no anyende nikyo nguthiite kumuria uramumena tondu ngoro-ini yaku kwina mikunjo nikyo rarakara no kamumena because it's supposed to be very acceptable. Yes. And you move on because you had other what we call hidden agendas. And then all those you and the tondu kuingi na kuingi ona riria andu marakwa advance rikana marakwa advance na riria andu maroka kuriwe riria andu marenda gwikuruhania nawe ni mari maundu makoragwo mahithanitie nikyo wonaga mundu arikia kuona kiria ekwendaga kuma hariwe ucio arakuonetie nikyo raigua no ungehota guthuthuria ngoro ya mundu ni tondu ndi henania no anyita maheni maingi muno bakoma makirite thiini wayo na nikyo urona mundu arikania nawe arikia kuoya kiria ekwendaga they leave na marivaga with no apology. Mundu akirwa ati mundu ucio ndarari genuine. Exactly. You're not genuine. Yes. Ni tondu iyo ni nature ya mundu nikyo rigwa no ngai ungihota we mwene kumithuthuria ndungihota kumenya vio igana kwa igana kiria ndirenda na nikyo igwaga atumia matura na iretu matura moragia mundu ucio by the way ani andamire mieri 6 riria ndetikirire urendaga ndanjoyagira thimu kumagia hau ndari anjariria ringi mikunjo
kuria ni tondu thiini wa ngoro yake Saitani tiari ni arikitie kuhitha giko wanyita ndari jenu ni agioka tiwe endaga tiwe endaga aca na agituma ndimwihoke na agituma ndimwihe na agituma ndimwitiganirie na agituma nyone tari mundu ungihokwo na mundu tungitwarithania nake maica-ini ni tondu kuu ngoro-ini nikuo Saitani akoragwo ahithite giko maundu maria moru. In fact kuu nikuo ithima iria cia maundu moru maumaga ithima cia moyo ikunukaga kou na ithima cia maundu cia gikuo ikunukaga o kou tondu ti meciria me maika aca marutaga wira aca ngoro ikoragwo a part and parcel. Ni ati ringi na ringi ni kuhinya tuhinyaga thamiri itu ni tondu ngoro ni kayaga na gukwira hingo ciothe uguo reka ti wega no o kou ri kou ni kwa Saitani ahithaga giko anyita na nikio ndakwirite ndi mukristo igire I think it is in Matthew 15 akiuga kiria githukagia mundu muthuri ti kiria gitonyaga ni kiria kiumaga ngoro-ini yake wanyita tondu kou ni kuo mikunjo kou ni kuo Saitani ahithite yundu hari mikuthini wa mikunjo yo kou ni kuo ahithite uremi akahitha ucambania akahitha muku maundu macio mothe runyararano na rumena macio mothe akoragwo ahithite kou na no kio baithe ongitura ona hau hanyu tariu uraima guku thiu gake hau hanyu ara mucee wanyu atigire niguo ngitikia andu acio makwendete wi haraya makwendete wiki wi haraya zitima ciurite ukaiga kajanirita nja warutire na guku wega ciena kona kou zitima ikora your brother muciaranirwo wera mutumia mwena chumbi kagati gucoka gutunegenera guku utuku karara kwake baba itonga ciana kundathia gake na kou marunda macio ine ndatukuria uguo gwe gukiru ati to thitima ni ciora mambiria inegene mundu agikoma andu ha makome wena chumbi kaga mutimega kai no kanini keo ngwendaga muingi anyita ukaiguera mutumia atiriri ruciu tondu ni ndamenya no karia kio ringi mauma ruciu mugatindaga mucio ndukanage cumbe bagiti ino imwe riu nawe gagakira muranagia atirira nyina ngari kau kahorio niki mwathani kahorio niki kau kaguthirwo cumbe wa kiro imwe karingirwo cumbe nuthu karanoka karoku athi wakora mundu aka muthenya no ugurire kangi tigethira tugikoha gaka gukoha na kugura kangi ni undu umwe muthenya na ndirakwira ati uguo nigetha ugatige guku akuwe no gaka urongitwarira ugatingiukira ni mikunjo aya